Yes, Kamau, na Yes. nĩwageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Mũcemi. Mũcemi nĩ principal wa thukuru wĩtagwo rĩrĩ Mũkũrwe-inĩ Technical Training College kana MTTI Institute, na anjĩra ngũgeithie mũno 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 mũno. Marĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mũkũrwe-inĩ. Reke tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard iratwĩra he kura ya maoni ĩtabanĩtio nĩ andũ megwĩtwo The Standard. The Standard nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard, na ĩraiga "Karua's big impact". Ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ĩronania atĩ Azimio running mate Martha Karua nĩ etĩkĩtio mũno na no acinde kura nyingĩ kwĩ Raila gũkĩra ũrĩa Rigathi angĩrehera Ruto kura. Ũguo nĩguo kĩrĩa kĩrĩa kana ũthuthuria wao wĩkĩtwo, na gũkerwo the numbers iraiga atĩrĩrĩ, Karua no arehere kura 49% na mũndũ ũgwĩtwo Ruto no areherwo 30% nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua, no kũrĩ andũ 21% mataikĩtie kana mataigĩte ũrĩa mangĩona kana maigĩte matiramenya. Ũthuthuria ũyũ nĩ ngathĩti na The Standard ĩrekire marĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Tifa, kana ĩrahe Tifa wĩra wa gwĩka ũthuthuria, na marakora gĩcunjĩ kĩa 49 kĩa andũ arĩa maroririo ciũria, toguo watarĩria, nĩ maraugire Martha Karua nĩ ekũrehera Raila Odinga kura nyingĩ gũkĩra ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua angĩtwarĩra Ruto kura nyingĩ, tondũ Rigathĩ no areheire Ruto, ngathĩti ĩkiuga, 30%. Niĩ harĩa ndarigwo, marauga atĩrĩ, ndona marauga atĩrĩrĩ, harĩ Raila supporters 80% metĩkĩtie Karua no ahe kĩrĩa ndĩraigua, 80% of Raila supporters believe Karua will deliver more votes, more Mount Kenya votes to Azimio. 59% of Ruto supporters believe that Gachagua will deliver more votes to Kenya Kwanza. Warigwo nĩ kĩ hau, Njoroge? Nĩ maratukania, ndiramenya kĩũria kĩrauga atĩa gĩkĩ. Marauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa manyitaga Raila Odinga mbaru, atĩ harĩ kura cia Mount Kenya rĩ, Martha Karua no arehe 80%, aya Rigathĩ wa Gachagua 59%, na nĩ kura ya mawoni. Na rĩmwe nĩ cikoragwo nĩguo kana rĩngĩ tiguo, no nĩ tũrerwo haha atĩrĩrĩ, atĩ korwo Martha Karua ndacagũrirwo nĩ Raila Odinga rĩ, andũ aingĩ a Kenya mangĩa preferire Kalonzo Musyoka 38% na Peter Kenneth wa kũrĩa Gatanga 26%, ĩkorwo ti Karua. No maracoka makoiga atĩrĩrĩ, ona gũtuĩka rĩu nĩ ũndũ mũhĩtũku, korwo Ruto oire Anne Waigũrũ arĩ running mate wake, would have made a better female alternative running mate to Ruto than any other woman leader. Tugacoka tukaririkanio atĩrĩrĩ, nĩgetha Rigathĩ wa Gachagua anengerwo gĩturwa gĩkĩ kĩa running mate rĩ, gwekirwo ithurano ithatũ akĩhotagwo, eh? Akĩregagwo nĩ atongoria, tondũ mũndũ ũrĩa wendagwo nĩ seneta wa Tharaka Nithi Kindiki, nĩwe wendagwo. Handũ he handũ haramakia megiĩ ũthuthuria ũyũ on gender terms, athuri na atumia, eh? More men than women trust Karua to deliver the goods, atĩ arũme aingĩ nĩ maretĩkia Karua no atuĩke running mate gũkĩra atumia. Haya, magacoka, in another strange twist of numbers, ĩ ũndũ ũngĩ ũramakia, mũndũ wandĩke ũthuthuria ũyũ, there are more women who do not know who to trust between the pair. Ũgakora atumia matiramenya mekuoya Karua kana mekuoya Rigathi, no arũme aingĩ nĩ arĩa marenda, kana Karua ndarendwo nĩ atumia, arendwo nĩ arũme. Tũngĩthiĩ page 7, andũ aingĩ a bũrũri ũyũ maroiga ngarama ya mũtũrĩre igũrũ mũno, na ndathikĩrĩria mĩena yothe ya siasa marauga nĩ makagũithia ũtũũro. Githĩ tiguo marauga? Nĩguo. Marauga thikũ 100 maingĩra rĩ, o mũndũ nĩ arakiuga mũtu nĩ ũkagĩa raithi, maica nĩ magatiga gũkorwo na goro ũcio menaguo. No gĩcunjĩ kĩnene kĩa akenya marauga maica nĩ maritũhire, marorerwo ũtũũro. Gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩraria ũhoro wa wagi wa mawĩra, kũrĩa mawĩra mekuma. Kwĩna andũ mararia ũhoro wa gĩthomo. Acio nĩ namba 3. Namba 4 mararia ũhoro wa ũtonga wa bũrũri kana gwĩkĩra mbeca mũhuko. Ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ũroka namba 5. Maũndũ marĩa andũ matarĩ na cuguri namo mũno thaa ici, tũrerwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ungumania. Ungumania andũ matirĩ na kĩrĩa naguo. Ti ũndũ ũramakia andũ aingĩ, corruption. Andũ Ũndũ aingĩ ũcio ũngĩ matigathurana kana andũ aingĩ matigathurana atĩ nĩ tondũ nĩ merwo nĩ mekũnĩrwo corruption. Ũndũ ũcio ũngĩ andũ matarĩ na cuguri naguo rĩ, nĩ ũhoro wa mbeca ici tũkombete. Ũcio ti ũndũ kũrĩ ya Kenya, koguo ũcio ti ũndũ wa kũhũthĩrwo kambĩini-inĩ. Thirĩ ndũrĩ na mahĩtia, andũ matirĩ na cuguri na thirĩ. Ũhoro wĩgiĩ integrity, ĩyo ndĩratindanĩrĩrwo nayo, Njoroge. Nĩ matiatire makĩmaka atĩ mũndũ ũcio ũroka tũrathura hana atĩa, kana ena corruption kana ti corruption. Ĩyo ti ũndũ ũkamakia andũ magĩikia kura. Kĩrĩa kĩramakia andũ nĩ wona na nĩ cost of living, mũtũrĩre kũritũha. Wagi wa wĩra, gĩthomo, ũthii wa na mbere na ũgima wa mwĩrĩ. No rĩu haha hakinyĩrĩra atĩ anga mũndũ ena corruption kana nĩekũrũa na corruption ĩrĩa andũ matirĩ na bata naguo. Ũngĩikũrũka hau kĩanda nĩ tũrerwo ũhoro wa ndereti ĩrĩa ĩgakorwo kuo ya andũ arĩa mararũgama gĩtĩ gĩa president. Correct. Ĩ nĩ a mararũgama gĩtĩ gĩa president? Ta Nĩ andũ ana. tũririkanie. Reke tũmaririkane wega. Hena Raila Odinga na timu yake ĩtagwo Azimio One Kenya. Haya, kwĩna William Ruto na timu yake ĩtagwo Kenya Kwanza. Hena Wajakoya. Wajakoya timu yake ĩtagwo Roots Party of Kenya. Na hena Wahiga Mwaure. Wahiga Mwaure nĩ wa kĩama kĩretwo Agano. Andũ acio othe nĩ magetwo kũrio ciũria nĩ ceceni ciothe cia mohoro, na wĩra ũyũ ũgakorwo kũndũ kũretwo Catholic University of Eastern Africa. Andũ aingĩ magwĩtaga Kwea. Kũrĩ mweri 26 nĩguo magathiĩ. Haya, kwĩna debate ĩngĩ ĩgũkorwo ho, reke tũcitarĩrie wega, ya gĩtĩ kĩa gavana wa Nairobi. Na ĩgaĩtwo maita merĩ. Gavana wa Nairobi rĩ, party ĩmwe nĩ andũ arĩa mena 5% gũcoka na thĩ. Mũndũ ũtakinyĩtie 5% ya kura, woni ũrĩa wĩkĩtwo kana kura ya maoni yaikio rĩ, angĩkorwo ndũkinyĩtie 5% rĩ, mũgwĩkĩrwo nyamũ ĩretwo tier 2 kana ĩtagwo atĩa? Hena tier 1 na tier 2. Rĩu tier 2 rĩ, nĩ ya mũndũ ũcio wĩna 5% and below. Haya, kĩrĩa gĩa president wagwo nĩ mweri cigana? Mweri 26. Mweri 26, eh? July. Ĩĩ. Wĩra ũyũ ũraterebwo nĩ andũ megwĩtwo Media Council of Kenya, Media Owners Association, the Kenya Editors Guild, o ũndũ ũmwe nginya kanitha ĩkĩrĩ oho. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, kĩrĩa ĩno ĩgekwo nũ? Ona gĩturwa kĩa gavana rĩ, gĩgekwo nĩ mũndũ ũretwo Serfino Uma, arutaga wĩra kũrĩa. No nginya tũmenye nĩ arĩa mageka kĩrĩa ĩno nĩ handĩkĩtwo, arĩa mageka interview ĩno kana mageka debate ĩno. Debate ĩno wa mbere mũndũ ndakerwo ciũria. Aca. Ciũria ndũkerwo, ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Wajakoya, Raila Odinga, William Ruto na Mwaure matikamenya ciũria iria makorio. Ciũria ici cicarĩtio nĩ andũ acio wagweta, ikundi icio wagweta, cigacokanĩrĩria ciũria nĩgetha rĩu Kamau ũgoka ũkerwo atĩrĩrĩ, Kamau ta twĩre atĩrĩrĩ, hakinyĩrĩra nĩ hakũgũithia mũtũrĩre rĩ, thogora wa mũtũrĩre rĩ, ũkaũgũithia atĩa? Ndũĩ kĩrĩa ũkorio, matiũĩ. Matiũĩ. Na oria a ciũria ici tondũ no amemerekie rĩ, nĩ magirĩtio kũgĩa na gĩikaro na arĩa mararũgama kana arĩa maratongoria Campaign. campaign. Twĩna mũndũ ũretwo Mark Masai, nĩ ũmwe arĩa makoria ciũria. Twĩna Ayub Abdikadir, nĩ ũmwe arĩa makoria ciũria. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Zubeida Koome. Koome, nĩ ũmwe arĩa makoria ciũria. Na twĩna Waihiga wa Mwaũra. Andũ acio matibatiĩ kuoneka handũ na aya nĩgetha matikae kũmera ciũria iria magakorwo makĩmoria, na ũhoro ũcio wothe ũkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe nĩ ceceni citũ ciothe, na nĩ nyingĩ, tũtie cigweta ciothe cia ũmemerekia. Tũthiĩ page 8. Na ũndirikanie tũcoke page 4. Page 8, eh? Page 8 nĩ Martha Karũa. Ũroiga Ruto deputy ena marakara maingĩ mũno na ndangĩhokerwo ũtongoria wa bũrũri, ena marakara ma mũthemba ũcio. Nĩguo. Na gũkerwo haha atĩ Ruto ndangĩhokerwo power tondũ no amĩhũthĩre kwĩrĩhĩria, vengeful nĩ kwĩrĩhĩria. Vengeful nĩ kwĩrĩhĩria. Angĩkorwo Ruto arauga no ahũre president rũhĩ rĩ, ĩ we mũndũ wa kawaida angĩgwĩka atĩa? Angĩkorwo nĩ arauga no ahũre mũthamaki, we mũndũ wa kawaida ũngĩkwo atĩa nĩ Ruto? Angĩkorwo ndũngĩhota wĩra wa deputy president, ti wĩra wa president ũkũhota. Nĩguo Martha Karũa aramwĩrire. Martha Karũa nĩ arerire andũ a Naikuru maikare na thayũ, kũu nĩ kwao, gũtirĩ ũroima. Nake Governor Lee Kinyanjui onake noguo aramerire harĩa mũhaka-inĩ wa Nakuru Narok mũige thayũ. Nĩguo mararĩ ndĩrona heretwo tipis. Nake Wanjiru wa Chege woman rep wa Murang'a aroigire atongoria a Azimio nĩo andũ arĩa ega na magĩrĩire harĩ gũtongoria bũrũri wa Kenya, tondũ ti andũ eyendi, ti andũ eyetheri, nĩ maracaĩra mwananchi wa bũrũri ũyũ. Nĩguo o hau Gideon Moi nake nĩ ararũgama gĩturwa gĩa Senate, nĩguo? Ĩĩ, kũrĩa Nĩararũgama Baringo. Kũrĩa gĩturwa gĩa Senate kũrĩa Baringo. Arauga atĩa? Na nĩ Gideon? araiga andũ arĩa maũndũ marĩa mamwe gwĩka nĩ gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ maheo title deed. Na matũra na kũrĩa ararĩ nĩ kũndũ gwĩtagwo Kimoriot, Kongasis, Kamaileo, Kabel, Nyimbei na Sandai. Gũkũ nĩ Baringo South. Nĩenda gĩturwa gĩa Senate, acoke eta governor, eta senator wa mwena ũcio. Tũngĩthiĩ page 10, Page 10, Ruto nake nĩ ararĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo mwena wa Meru. Nake na arauga atĩrĩrĩ, ararĩ kũndũ gwĩtagwo akĩaria handũ hetagwo Kithurine. Kithurine nĩ kũrĩa Meru, akĩrĩkia kambĩini ciake cia thikũ 3 kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Meru. Arerire andũ matige kwaria ũhoro wake na Uhuru. We nĩwe wokĩrire rũcinĩ gũteithĩrĩria na okagĩra gũthiĩ kambĩini gũteithĩrĩria Uhuru gwatuĩka president. Agakĩũria atĩrĩrĩ, inyuĩ mũratwĩra atĩ nĩ menanĩte kana nĩ numaga Uhuru kana nĩ njĩkaga Uhuru maũndũ rĩ, mwarĩ kũ ngĩmũcarĩria kura? Ona inyuĩ mũranjĩra atĩ nĩ hĩtanĩtie na Uhuru rĩ, mũtiarĩ ho ngĩmũikĩria kura, ona mũtiamũikĩirie kura. Inyuĩ inyuĩ mũretua nyanjega na mũtiarĩ ho tũgĩka campaign nake. Ara he handũ haroririo nĩ ngwĩciria nĩ harĩa harokire thĩna athi kũndũ gwĩtagwo arorio, I want to ask, I ask the Azimio people to stop conmanship and hypocrisy. Now they are pretending they are supporting President Uhuru. You have never voted for him. You or you know how we made him the president. They do not know how hard we work to make sure he become the president. You have no business lecturing us in our relationship with President Uhuru. You cannot pretend to think that you know President Uhuru and you Uhuru atĩ na nĩ mũmũtĩĩte mũno ona mũtiamũikĩirie kura. Mararĩ nau araimagarĩtio ararĩ kũu ararĩ mwena na ũcio. Timu yake ya Kenya Kwanza. Yes. Na ndona haha nĩ mararĩ na mũndũ ũretwo Halima Mucheke. Halima Mucheke rĩ nĩ nominated MP na no candidate wa kĩama kĩa UDA kũrĩa Meru, na mararĩ hamwe na senator wa Meru Mithika Linturi, ũrĩa aramwĩkĩra kambĩini atuĩke gavana wa kuu mwena ũcio wa Meru, ũndũ ũmwe na Professor Kithure Kindiki na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ũrĩa nĩwe running mate wake hau kĩanda rĩ. He ũndũ Kindiki arauga, Kindiki arauga atĩrĩrĩ, arenda gũcokera ũrĩa aramwĩta incoming na deputy wake akĩaria ũhoro wa mũnene wa yani mũtongoria wa Kenya Kwanza. Araiga atĩrĩrĩ, that we will not let those who have never campaigned for Uhuru to lecture us about him. Tũtigwĩtĩkĩra mũndũ ũtatwĩrire, mũndũ ũtaikĩirie Uhuru kura gũtwĩra ũrĩa twagĩrĩire gũikarania na Uhuru. I can confirm that he was reluctant candidate, like he did not want. Hĩndĩ ĩrĩa Maraga akanjire gĩthurano rĩ, Uhuru ona nĩ tetendaga gũthurwo, nĩ tatendaga gĩtĩ gĩkĩ, no mũndũ ũgwĩtwo ona nĩ araririkana atĩ mathire makĩra president aca gĩtĩ gĩkĩ ndũkũrekereria. Kwanja araiga atĩrĩrĩ, kwanja Gachagua kwanja aracokeria arongerera araiga hĩndĩ atĩ Uhuru nĩ tendaga kũnengera Mudavadi 2013 makĩrega, makĩmwĩra pana, gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩaku. Haya, rũthiomi rwa Gĩthwaĩri nĩ rũgũkũngũĩrwo thĩ yothe hau kĩanda. Nĩ gũkorwo na igongona inene mũno mweri 7, mweri ũtũrĩ wa 7 wa gũkũngũĩra lugha ya Gĩthwaĩri. Kiswahili kitukuzwe kabisa, kwani lugha ya taifa. Nĩ rũmwe rwa thiomi cia gũkũ Africa iria iratambũrwo nĩ United Nations kũhĩtũkĩra UNESCO, na harĩ thiomi iria ciaragio mũno thĩinĩ wa thĩ rĩ, Gĩthweri ĩho harĩa namba 10. Kũratuĩka makĩria ma university 100, colleges na thukuru kũrĩa USA, kũrĩa America, nĩ cithomithagia Gĩthweri. Gĩthweri kĩaragio kũ? Gĩthweri kĩaragio mabũrũri ma Kenya, Tanzania mũno, Uganda, Rwanda, Burundi, DRC Congo, South Sudan, Somalia, Msumbiji nĩyo Mozambique, Malawi, Zambia, visiwa vya Ngazija nĩyo Comoros, na nginya kũndũ gwĩtagwo Oman na Yemen kũrĩa Middle East. Haya, kwĩna cukuru irathomithio Gĩthwaĩri kũrĩa South Africa, Botswana, Namibia na Nigeria. Makĩria ma andũ milioni 200 thĩinĩ wa thĩ nĩo maragia rũthiomi rwa Gĩthwaĩri. Gĩthwaĩri nĩ kĩnene. Nĩ kĩnene. Nĩ kĩnene. Ĩni. Andũ milioni 200 ndũgathake nao nĩ aingĩ. Ĩni, ĩni. Ĩndũ ũtarĩrie thoko ĩno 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 itũ ĩno ya Eastern Africa. Na ĩgaikũrũka nginya South Africa. Koguo mũndũ ũĩ Gĩthweri rĩ, ndũngĩremwo nĩ kũhũra biacara kũndũ kũu. Koguo nĩ ruga ĩmwe ya iria cirakuo na ũritũ nĩ United Nations, na tũgakorwo tũgĩkũngũĩra lugha ya Kiswahili mweri 7, mweri ũyũ tũrĩ wa 7. Coke page 4 hanini. Nĩ kũritũ. Akenya nĩ marakaya mũno. Akenya nĩ marakenya, nĩ marakena, nĩ marakaya mũno nĩ tondũ wa ũrĩa thogora wa mũtũrĩre wongererekete. Kũratuĩka family nyingĩ irarĩa irio imwe tu, kana irio mũndũ akĩgire kũrĩa rũcinĩ, ranji na hwainĩ, mararĩa rita rĩmwe tu nĩ ũrĩa maica maritũhĩte. Ta rĩu he mũndũ ũretwo Florence Kambua. Arutaga wĩra kũrĩa kĩara-inĩ, gũcaria indo icio ciĩ hau citetwo rĩ, akarora kĩrĩa kĩega kĩho akendia. Ena mĩaka 40. Araiga atĩrĩrĩ, mararĩa rĩu ona nĩ kũũru nginya maracaria irio iria ciĩna gĩko kũu na magacirĩa, na imwe nginya iratũma mũndũ atinde akĩharwo, no ndarĩ na ũndũ wa gwĩka. Ena ciana 6 na okire Nairobi 19 years ago agĩciria nĩ ekuona wagĩrĩru. Hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo ningĩ agĩcoka agĩte wĩra ũkĩũra, ithe wa ciana akĩmũtiganĩria, na na gatuka anjĩtie ga kwendia irio gakĩharagana, gakĩdemolishwo, gagĩtharanio, nĩgetha kana karatharirio hĩndĩ ĩno expressway ĩrakwo. Anita, taigua. During that time, she lost a job. The father of her children left her, and the small food stall she had set up was demolished for a new expressway that cuts across the city. So what she's doing now, the only option nĩ gũcaria gĩko kĩrĩa gĩ kũrĩa takataka-inĩ, kũrĩa kũrĩa gũteagwo takataka, na akaiga ndarahota kũhe andũ gĩa kũrĩa nĩ ũrĩa gwĩ kũritũ. Ta rĩu araiga ciana ciake nĩ ciendete mũcere, nĩ athiaga na ciringi 50 nduka-inĩ nĩgetha aheo kiro ya mũcere. Nĩ arathiaga nduka-inĩ na ciringi 50, agathiĩ akaheo nuthu ya kiro ya mũcere. Thaa ici 50 itingĩigana. Nĩ kũritũ, nĩ kũritũ araiga. Mũndũ ũretwo Kennedy Nyaga nĩwe chairman wa andũ maretwo United Grain Millers Association, arauga mbembe ĩticio tũkĩrĩaga mũno mũtu, thĩna ũrĩa wĩho nĩ tũkwenda tũgĩe na option ĩngĩ cheaper, nĩguo aroiga kĩndũ kĩngĩ tũngĩrĩa gĩtarĩ na goro to mũtu. Akauga crop failure nĩ ũndũ wa wagi wa mbura nĩ ĩmwe ya iria icangĩire twage mbembe. Maũndũ macio mangĩ nĩ ũhoro wa indo cia kũrĩma gũkorwo cina goro, indo ta fertilizer. Ta rĩu kũratuĩka atĩrĩ, andũ aingĩ arĩmi arĩa makoragwo makĩrĩma kũrĩa kumaga mbembe mũno ta na gũkũ wa Trans Nzoia na kĩ na kĩrĩ, nĩ mangĩendire kũrĩma kana Rift Valley, no rĩu nĩ ũndũ wa fertilizer kũgĩa ngo fertilizer rĩma 7,000 kana 3,500 rĩ, ũkona handũ ha kũrĩma mũgũnda mũnene ũkarĩma harĩa mbeca ciaku ikũigana gwĩkĩra fertilizer. Gwacoka gũkaga mbura, tondũ mbura nayo nĩ kĩndũ kĩngĩ gĩa bata mũno. Rĩu irio icio ikaga gũkũra wega. No mũndũ ũgwĩtwo Waihiga wa Mwaũra rĩ, aingĩra rĩ, atuĩka the fifth president. Nĩ Nĩguo araigĩra ira nĩ ararugũragia kĩoneki gĩake. Na no athurwo, tondũ mũndũ wothe ũrũgamĩte no agĩe kura. President David Mwaũra Waihiga aingĩra the fifth, aroiga wa mbere mũtikagũraga irio nja wa bũrũri, mũkarĩaga kĩrĩa mũrarĩma gũkũ. Nĩ akeheria ũhoro wa kũgĩraga mbembe rũraya, mbembe no ikũre gũkũ. Waihiga the president wa gatano wa Kenya nĩ aroiga mũcere ti indo cia kũgũrwo rũraya, mũcere no mũrĩme gũkũ. Ĩ tũtirakire ndemu ĩretwo Thiba kũrĩa Kĩrĩnyaga, ĩyo nĩ njiganu gũtũhe irio mũcere ũyũ tũraga. Aya acoka uga atĩrĩrĩ, irio iria ingĩ ciothe irĩmagwo gũkũ rĩ, e president rĩ, nĩ agatigĩra atĩ mũrĩmi nĩ araheo support ya kũrĩma kĩndũ kĩu na njĩra hũthahũthũ, na njĩra ĩtekũmũrĩa mbeca nyingĩ. President David Mwaũra Waihiga rĩ, the fifth, akoiga atĩrĩrĩ, aingĩra Njoroge rĩ, nĩ ũrĩmaga, nĩ agakũhe kĩndũ kĩretwo minimum, yake nĩ maximum, ĩno ĩretwo atĩa nyamũ ĩno ya arĩmi marerĩrwo ya maximum? Guaranteed minimum returns, GMR. Minimum returns, atĩ Nĩ kĩndũ nĩkĩ mbeca iria kĩambagia? nini mũno ũngĩrĩhwo nĩ icio, ũgakorwo ũĩ ũtarĩ ũranjĩrĩria kũrĩma kana ũkĩendia kĩndũ, ũkĩneana kĩndũ gĩaku thoko-inĩ rĩ, ũkamenya atĩ kĩndũ gĩkĩ, ta rĩu ũrĩa mũndũ arĩmaga kahũa rĩ, ũgĩtwara kahũa gĩtitũ rĩ kana gĩthimĩro rĩ, ũkamenya atĩ kahũa gaka kahe ciringi 100 ũtarĩ ona ũrĩa karendio. Hĩndĩ ya thirikari ya David Waihiga rĩ, aingĩra rĩ, arauga nĩ kanitha ciothe nĩ ikarejestwo. He will employ all clergy or ĩ nĩ akamandĩka wĩra. Tatiga his administration will also not forget the church, as he will employ all clergy of registered churches as alternative dispute resolution officers, as well as the caddies. Ĩni ta rĩu nona hĩndĩ ĩrĩa kwĩna gathĩna rĩ, andũ atongoria a ndini kana andũ a kanitha, clergy nĩ andũ arĩa makoragwo marĩ atungatĩri rĩ, nĩ makaheo wĩra ta ũrĩa ũkoragwo wĩ wa kathi wa gũtuithanagia macira mamwe to gũtinda magĩtwarwo igoti-inĩ. Acoke acenjie gatiba. President Waihiga aingĩra acenjie gatiba, amũranie kanitha na bũrũri, religion from state, ndini ĩikarie. Tondũ kũratuĩka kanitha nĩ ĩhinyagĩrĩrio mũno nĩ thirikari, kũratuĩka atĩrĩrĩ, what he termed unequal treatment of religions. No, by who? Rĩu nĩ kĩoni gĩake. Araiga nĩ No thirikari. mistreat kanitha. Ndũ ake nĩkĩo aramĩgarũkania, aramĩgayũkania na state. Bũrũri wĩikarie, state nĩ bũrũri. Bũrũri wĩikarie na ndini ciĩikarie thirikari-inĩ ya Waihiga. Ũndũ ũcio ũngĩ Waihiga ageke, President Njoroge, nĩ atĩ nĩ akagĩra mbeca citũ iria ciyĩtwo na ikahithwo rũraya, ciringi 1.1 trillion na bilioni 500 ciaiyirwo Kenya. Ikĩhithwo rũraya no ngwĩciria ndamenyete ici nĩ ya. Arenda rĩrĩ, nona nyamũ ĩno ĩtagwo Asset Recovery Agency Eh. ĩgwĩkĩrwo ofici-inĩ gwake, ango e White House, ti White House, nĩ State House, kana Harambee House. President ikaraga Harambee House, nĩkuo ofici yake State ĩrĩ. state state State. State House, yeah. State House. No ofici yake ĩ Harambee House. Araiga ofici ĩyo yake rĩ, nĩ egũmĩtinia hanini, andũ ari asset recovery me haha. Maikarage hau. Akameraga atĩrĩrĩ, ta thiĩi bũrũri mũna, kwĩna mbia citũgĩrai. Acoke aingĩra arauga atĩrĩrĩ, Waihiga, maũndũ mothe, contract ciothe cia wĩra wa mũingĩ rĩ, ta SGR, expressway, ciothe igekĩrwo mabillboard. Tuone ndũ waheirwo, ndũ Tuonage. watendete One. na yakirwo nũ. One atuĩka president rĩu ũyũ ndanaria cia bangi, ona ũyũ ena ciĩranĩro njega. Haya, nĩ aria ũhoro wa NHIF. Thirikari yake aroiga, na nĩ ngũmwetha mũthuri ũyũ, nĩ ũkuoya namba ciao, arauga aingĩra rĩ, nona NHIF nĩ ĩga na nĩ tũgathondeka kĩndũ kĩretwo National Health Commission. Ĩyo nĩ njega. Nĩ tere ya UHS ya, ya UK. Ya Ngeretha. Haya, hena kĩndũ kĩngĩ agweta, mbeca iria tũrutaga cia pay, mũndũ othe wandĩkĩtwo wĩra arutaga pay ya 30%, nĩ ekũmĩgũithia na nuthu, yũke 15%, nĩ ũndũ wa gũ-cushion Kenyans from tough economic times. President Waihiga aroiga aingĩra, mũtu ũkendagio ciringi 100. Mũtu, nona thirikari ya Waihiga, Njoroge? Ĩ. Aya, kuo ũndũ ũyũ na ũritũ. Kĩrĩa ndĩrarora. Mũtu, mũtu ũyũ tũrakaya nĩguo mũtu. Nĩguo. Thirikari yake aingĩra, tũgathurana mweri cigana? Mweri 9. Mweri 9. President wakorwo gũtigakorwo cira rĩ, Ndikaraga mũno kwĩhĩtithio. Nĩ ta thikũ 14, within 14 days yahĩtithio. Yes. Rĩu within hau rĩu hau twathi Kasarani rĩ, tondũ president ahĩtithagĩrio Nairobi, ndangĩthi kwĩhĩtithĩrio Kĩng'ang'a-inĩ, gĩcĩgĩ-inĩ. Either no ahĩtithĩrio Kasarani, Uhuru Park, kana Nyayo Stadium. Nyayo Stadium, gatagatĩ ga thaa 4 na thaa 8 mũthenya, barigici tũkĩonaga. Ehĩtithio ũguo, akiuma rĩ na motokedi yake rĩ, mũtu wakwa ũkiuma 100. Within his first days of office. Akiuma ũguo kĩwanja. Aimagarĩtio nĩ nĩ kĩrĩa ĩtagwo atĩa, ma escort. Anyita rũhiũ. One ũguo tu kũmũne rũhiũ rĩ, mũtu wakwa wĩ 100. Ya haya, reke tũthiĩ na mbere na Waihiga. Waihiga nĩ arangenia. Waihiga arauga atĩrĩrĩ, thibitarĩ nĩ ciagĩire goro, thibitarĩ cia public na cia private. Aingĩra, mũrĩrĩhaga thibitarĩ raithi. Wathi kwa mũingĩ kana private, ũheo ũtungata mwega na ndũkarĩhio goro. Na tiga ũguo, andũ othe marutaga wĩra kwa NHIF mekwo magĩtwo lifestyle audit, mũndũ othe wandĩkĩtwo kwa NHIF. Ah, ah, Na thikĩrĩria ũrĩa harerwo. Nĩ On ndamona. matters health, he said his government will conduct a lifestyle audit and vetting of all employees of NHIF as a way of cleaning the the sector. sector, tondũ onakuo nĩ kũrĩagwo mũno kwa NHIF. Andũ acio maikaraga maica mahana atĩa? No nginya mekwo ũru. Nona mbeca iria ineanagwo kwa NHIF ko citihũthagĩrwo ũru rĩ, gũtirĩ mũndũ ĩkarĩha thibitarĩ. Thirikari ya President Waihiga rĩ, wa mbere nĩ tũgathoma free at all levels, ya kuma chekechea, natharĩ, nginya masomo ya juu. Ona wenda PhD, free, ũtekũrĩha ona ndururu. Njoroge, maũndũ maya inawezekana. Wandĩka mũndũ wĩra, wathondeka kambuni, wandĩke fresh graduate kana ũmoe attachment rĩ, ndũrĩrĩhaga tax kwa ihinda. Ona mũndũ ũtarĩhĩte tax ndarĩhingagĩrwo wĩra wake. Ona amwe nĩ marĩrekagĩrwo. Igua araiga atĩrĩrĩ, the presidential candidate further noted that within his first days in office, araria, ndararia ũhoro wa thikũ 100, thikũ cia mbere. Wanyita rũhiũ. Ehĩtithio. His government will issue an executive order to declare a waiver on all tax penalties accrued by business owners that fail to file tax returns or pay tax altogether. Gũtirĩ mũndũ kũhũrwo penalty. Yeah, nĩ O, gũkanjwo. Angorwo rĩrĩ, angorwo ndũrĩhĩte igoti rĩ, tũtigũkũhũra fine, tũkwĩra ũrĩhe igoti, tondũ rĩu mapenalty maya rĩ, no marahinyĩrĩria mũrĩhi wa igo Wa igoti. Rĩu nĩ thirikari ya President David Gũcoke kũgĩe na kĩndũ Waihiga. kĩretwo Tax Reform Commission, nĩgetha ĩteithĩrĩrie kũhũthahũthia mawatho maya ma magoti, atĩ magoti mamwe ona matimenyekaga nĩ manakũ. Yeah. Rĩu ũcio nĩyo manifesto yake. Ĩĩ, he kĩndũ kĩngĩ tũgĩkorwo twariganĩrwo? Nĩ tũrĩkie nayo ĩno ĩngĩ na ndeto nyingĩ No he mũndũ cia andũ maretwo. ũrarumia maũndũ ma manifesto page 12. Hena he andũ maretwo economist kana andũ arĩa metagwo experts, page 12. Page 12 marauga atĩrĩrĩ, Raila nĩ aratwĩrire ũrĩa gwĩka na baba care, ĩtiguo? Na Ruto nĩ aratwĩrire ũrĩa egwĩka na kĩndũ gĩgwĩtwo nyamũ yake ya, kana mũtaratara wake wa maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Wa mbere arĩa mara question mara question Raila makamwĩra atĩrĩ, Raila twĩre kũrĩa mbeca ici kauma ici ũratwĩra. Ruto and Raila need to tell us, ya mbere ya Raila nĩyo ĩrambe kũrio, ĩkorio atĩrĩrĩ, aroria atĩrĩrĩ, Raila and Ruto need to tell us where they are going to get the money. If Uhuru's government is broke, they are going to take over a broke government unless they print money. Mutangithondekera mbeca cianyu. Raila has pledged to ensure that every Kenya has access to quality and free healthcare as it affects a country's productivity. The document, however, does not expound on funding and working plans. Raila atwĩrĩte nĩ agatũhe ũgima wa mwĩrĩ, no ndatwĩrĩte ĩgekwo atĩa. Tũkerwo the Kenya Kwanza manifesto details several pillars ũrĩa ĩgekwo, no nake nĩ aroria atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩna bata ti ũrĩa ũratwĩra, ti kũgũithia thogora kuma 500 kana 700 gũka 5 kana 17 gũka 500. Kĩrĩa kĩna bata nĩ rather service delivery that wins trust with entity. Aya nĩ experts a ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, nĩ mararia kũringana na manifesto ĩrĩa Raila arekereirie ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na manifesto ĩrĩa Ruto arekereirie ĩgiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, makorio maũndũ mau Nĩ gũcihũra maratwĩra rĩ, maracihũra. no makinyanĩre. Nĩ Marahũra gũcianũra? manifesto nĩ kũhũra. Nĩ kwanũra? Na ũrĩa ingĩmera nĩ atĩrĩrĩ, ũmwe wao nĩwe ũgatuĩka president Ehe. na manifesto yake. Ĩĩ. Yeah. Eh. Yeah. Moke na ciao rĩa magatuĩka. Niĩ nakwa nĩ gũthoma ũrĩa handĩkĩtwo. Matige kũhũra manifesto cia arĩa angĩ. Okay.